Nĩ kũrũmĩrĩra wongerereku wa mĩtino ya barabara kũrĩ bathi cia thukuru itiganĩte na kuona mĩtino ĩno nĩ icũngĩrĩirie ikuũ nyingĩ cia arutwo na gũtiga aingĩ marĩ na nguraro njũru. Gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmi kĩnene gĩtũmĩte ndereba a bathi cia thukuru kũheo mathomo ma mwanya harĩ ũtwarithia wa ngari ta njĩra ĩmwe ya gũthaitĩra mĩtino ĩno. Imenifunza mengi kupitia mambo ya driver na vile hali ya kubeba watu ambaye ninabeba uwai, nikajifunza mengi kutoka hapo. Makiria ma ndereba 10 kuma thukuru itiganĩte ni magunĩkĩte na mũbango wa mathomo ma ũigĩrĩrĩku barabara-inĩ kũrĩa kambuni ya wendia wa ngari ya Isuzu East Africa mehotorete kũmahe mathomo macio gũtigĩrĩra mĩtino mĩũru ya ngari nĩ yanyihanyiha. Tunapatana na mambo mengi na driver ambaye amejifunza mambo kupitia kwa hiyo elimu ambayo tumepata kutoka East Africa. Hayo mambo yote ambayo tunaona kwa barabara unakuwa mwangalivu. Kũringana na Daniel Gitao kuma kambuni-inĩ yo, mathomo macio nĩ megũteithĩrĩria ndereba othe kũmenya na gũtaũkwo rĩrĩa ngari yagĩa na thĩna rĩrĩa me rũgendo-inĩ na ũrĩa mabatiĩ gwĩka. Mathomo maya mokĩte thutha wa arutwo aingĩ gũkuĩra mĩtino-inĩ ya barabara ituri itiganĩte cia bũrũri kũrũmĩrĩra ũtwarithia mũru wa bathi cia thukuru nĩ ndereba arĩa mehokeirwo arutwo acio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a.